Thengia kurehe hathara na njira nene kimera kihituku, Igunyu ici ikoragwo ari ugwati munene kuri kimera ni icokererie migunda-ini, undu ugitumura wari mwari kuri arimi anene na nini. Migunda-ini kaunti-ini ya Uasin Gishu ni kumwe kuria kweheriirie kwa ihinda riri nginyagia arimi magithugunda guteaniria urimi wa mbembe, makiuga ni ciratharikirwo muno ni Igunyu ici. Hakuna namna kwa sababu tulispray na omo ilichoma mahindi. Sasa hakuna namna sahi. Serikali tu tunaomba alete tawa. Kwa hakika tunaona hii kazi ya kulima ya mahindi ikiendelea kuwa hivi tutajiuzulu, sababu sasa kama serikali haitaingilia kati ili tupate msaada kutoka kwa serikali, tunaona kama wakulima tutashindwa. Ningĩ arimi ani mamenereirie ministry ya urimi makiuga ni matiganĩirie makiria hari kuona njĩra hũthũ cia gũthaitĩra urimi. Stia serikali ilichelewa. Ilipokuja na dawa ilikuja wakati uharibifu umefanywa vibaya sana. Kwa hivyo this time round tunauliza serikali watusaidie. Gicigo giki ni kimwe kia iria irutaga mbembe na njĩra nene bũrũri-inĩ. Kũngĩ guo kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũrĩmi nĩ cereire rũhonge rwa ũrĩmi rwa Kebis mwena wa Nakuru ĩkĩrongoreria kũrora mũbango wa ũgũri wa mbembe na ũgũri wa fertilizer ya thogora wa thĩ kũrĩ arĩmi. There are a lot of lorries there with maize, and the issue is with the weighbridge. I want to call upon the management to speed up and really remove this backlog. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri nĩ ũrĩtie kamĩtĩ ĩno kũingĩrĩra kũrora thĩna ũyũ, akiuga arĩmi no marakungio warani tũrĩa nĩme tũrĩa tũragũra fertilizer ĩno na raithi na gũcoka kũmenderia na thogora wa igũrũ. Kuna ukora ya fertilizer kubwa in my constituency. Fertilizer ile bei inatakiwa ifike huko, inafika kwa ile cooperative iko nayo ya Kabatini Center, lakini outside kuna fertilizer inamwagwa usiku na inahusiwa farmers 2600. Handũ-inĩ ha metha wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatau wa Mwangi.